Kumana na ũritũ wa mũtũrĩre na ũrĩa naguo bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra, Akenya nĩ mathiĩte methete njĩra itiganĩte cia kũhota kũng'ethanĩra na mabataro ma mĩtũrĩre yao. Atumia matitigĩtwo na thutha kuona nao no mehothete harĩ itanya rĩa gũtigĩrĩra nĩ mahota kũrũmbũiya na kwĩrũgamia na ũtũũro. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ũndũ wĩ hinya kũigua mũndũ wothe agĩtiga wĩra kũringana na maũritũ marĩa me mũtũrĩre-inĩ. No kuma gĩcagi gĩkĩ kĩrĩa gĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ tũcemanĩtie na Wanjirũ wa Mwangangi arĩ nyina wa ciana 3 ũrĩa watigire wĩra wa ũrutani arĩ guo athomeire o tu nĩgetha anjie gũthondeka nduthi, wĩra ũrĩa wagucagĩrĩria ngoro yake. Njĩkĩte kosi nyingĩ mũno, nĩ njĩkĩte warimũ na ndathiĩ kĩrathi kũgeria gũthomithia ngĩremwo biũ, ngĩthomithia 3 years ngĩremwo biũ. Ngaiguaga harĩ o kaũndũ ndigĩtie, ndirĩ ndaigana tondũ wĩra ũcio wa warimũ rĩ, nĩ ũrĩa mũndũ arĩkagia cukuru mũciari akamwĩra ĩka kothi fulani. Ndiguaga njiganĩire, arabu ngĩcoka ngĩka beauty and hairdressing, ngĩthomithia Embu for 2 years in a school of hairdressing. Ngĩcoka ngĩigua bado ndiganĩire, ndirĩ ndaiganĩra, ngĩambĩrĩria wĩra wa ngĩra mũthuri wakwa mũthenya ũmwe nĩ ngwenda gwĩka mechanic tondũ ndaiguaga that is my passion. Ti kũringĩrĩrio, it is a passion in me tondũ ndĩ mũnini twathondekaga ngari na baba, koguo ũhoro wa thuba na ndambĩrĩirie tene. I have passion, nani nĩ nyendete wĩra wa nduthi serious na nĩ nyendete wĩra wa makanika wa nduthi serious rĩ. Rĩtana rĩrĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro ya Wanjirũ nĩ rĩamũcũngĩrĩirie gũthiĩ cukuru na gũthomera ũtaaramu wa gũthondeka nduthi, wĩra ũrĩa anjirie hatarĩ kũrĩa marĩ thutha wa gũtiriha mathomo maya. Ngĩthiĩ ngĩra mũthuri wakwa ndĩrenda gũthomera mechanics na akĩndĩhĩra na ngaiguaga wĩra ũcio biũ nĩguo ndĩrenda. Arabu ona ingĩikara ũguo itekũhutia thuba na njiguaga itarĩ na gĩkeno. Ngaigua biũ nĩ ndĩrenda wĩra, yani ndihotaga kũiganĩra nginya rĩrĩa ndĩrĩũka wĩra. Ndiendaga gũtĩra wĩra tondũ nĩ nyendete wĩra with passion. Oho, kũringana na Wanjirũ nĩ atĩ nduthi nĩ ciathiĩte na mbere na kũgũrwo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa watũmire arongorerie meciria make harĩ ũthondeki wa kibikibi. Hĩndĩ ndonire nduthi no iragũrwo, o mũthenya nduthi nĩ iragũrwo, ngĩigua biũ ngwenda wĩra wa nduthi. Ngĩigua wĩra wa nduthi nĩguo wĩna andũ aingĩ arũme yani, ngĩona biũ ngwenda ngoro yakwa ĩ wĩra-inĩ ũyũ wa nduthi, ti wa ngari na ndirĩ ndenda wa ngari. Ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ wĩra wa nduthi ndiendaga wa ngari, no hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩirie kũgũrwo nduthi ngĩigua wĩra wa nduthi nĩguo ngwenda. Andũ arĩa mamũrigicĩirie kĩanjĩrĩria nĩ mambĩte kũgĩa na nganja na wĩra ũyũ, no thutha nĩ macokete makaũhĩmbĩria kuona nĩ wĩra Wanjirũ arutaga kuma ngoro yake thĩiniĩ. Ningĩ nĩ wĩra ũmũhotithagia kũrũmbũyania na mabataro make. Nĩ kĩega nĩ kĩnjiganaga hamwe na bamĩrĩ yakwa. Ona ningĩ passion iria ndĩrĩ ndiguaga ona ndona kĩnini ndiguaga gũtiga. Arĩa anathondekera nduthi nĩ makenagio nĩ ũtaaramu na wĩhokeku wake, kuona nĩ mamutigagĩra nduthi ciao matarĩ na wagagu, atĩ nĩ agũcenjania icunjĩ cia kibikibi. Ũtungata wake mwega maugĩte nĩguo ũtũmaga macoke rĩngĩ na rĩngĩ. No atĩrĩrĩ, niĩ tũrehaga nduthi handũ haha ha madamu ũyũ, na nĩ makwaria ona ũkĩrora nĩ ũrona nĩ makwaria nĩ araruta wĩra wega. Niĩ ndingĩmũthũkĩrĩria tondũ nĩho ndehaga. Mũirĩtu ũyũ ona nĩwe ũturaga nduthi gũkũ wika, niĩ ndirĩ ndona ũngĩ wake ti mũru, tondũ onawe we mwenyewe rĩ, ona nĩ ũkwĩonera wĩra ũrĩa ũkũruta haha nginya ũmake. Hĩndĩ ciothe nduthi ĩngĩgĩa thĩna njũkaga ngaraji ĩno kuma rĩrĩa ndĩmĩũĩ. Madamu ũyũ wĩra wake guo ti mũru. Kũringana na wĩhokeku ũrĩa nyonaga he Wanjirũ rĩ, niĩ ndirĩ ndatiga kĩndũ gĩakwa haha ngakora kĩna thĩna kana akaga gũthondekera ũrĩa ngũmwĩrĩte. Koguo wĩra wake nĩ mwega. Haha tũkaga gũthondekerwo nduthi kino, nĩ hakoragwo na madamu tũthondekagĩra wega nduthi, surface yake nĩ ĩkoragwo ĩ sawa. Nĩtũkenagio nĩwe tondũ nĩ atũrutagĩra wĩra mwega na ndarĩ atwĩka maũndũ moru, ta gũitĩrwo ũiro nĩwe tũitagĩra ũiro. Gũtũthondekera surface ona ũngĩenda nduthi yaku ĩrũmio wega ĩikare ĩ nũmu nĩ arũmagia. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtiagaga mĩambato na mĩikũrũko. Mamwe ma mathĩna marĩa Wanjirũ atũnganaga namo wĩra-inĩ ũyũ nĩ agũri a ũtungata ũyũ kwaga kwĩhoka wĩra wake tondũ nĩ mũtumia. Challenges iria ngeragĩra nĩ atĩ rĩmwe nĩ ũrona mũndũ tondũ andũ nĩ mamenyerie kũrutĩrwo wĩra nĩ arũme rĩ, nĩ arega kũhe wĩra na ndirĩ ndamũrutĩra ngĩmũrutĩra ũru, no atĩ nĩ ũndũ ũrĩa
yani andu tene moe ati arume no magiruta wira ta uyu riu kwina andu tangi convince ati ana atumia no marute wira mwega ni oreti atumia airetu hamwe na mbeu njithi aria metereire mawira ma kwandikwo gutiga gwitigira mawira ma kwiyandikana muno makiria maria mekuranire kuna umithio no munene. Okay, ni gwenda kwira iretu wira uti muru na agikorwo ni urona mbeca cia kujikimu kila siku wira uti muru tondu ona ndori andu aingi na thena nginya muiritu akiruta wira wa mundu rumeri ni appreciate gwo muno tu twathondekaga njuri na mundu ungi twathondekaga Embu no ngonaga mundu ucio that man wathondekaga njuri atumia ni maramwenda na a lot of customers riu nani ri nani njukite haha arume ingi mendaga ndimathondekere tondu no igwa ni wira ti wira we atumia ingi matiendaga kuruta uyu beo njithi ingi mera mundu ni arute mawira technical riu nimo mena mbeca mawira ma moko to nginya ati andu othe marute wira wa ofisi tondu andu othe marute wira wa ofisi uyu wa moko gakirutwo nu gwa gatina ka miaka yukite Wanjiru na kioneki gya kuhingura duka nene ya uthondeki wa indo ngurani. The next 5 years ndiriona ndina garage yakwa nene muno ngiendia spare parts ona spare parts nyingi ona ningi ni gwenda gukorwo andu aria mena passion teno na magetigira gwika no nyende kuma encourage na no nyende ginya guteithia aria yani ona kumariria ngimera ati wira uyu ni wira mwega. Within that period of 5 years no nyende gukorwo ginya ngithondeka indo ta generator although ndioi guthondeka generator no ndiramenya ni gukorwo ndirutite guthondeka ginya generators ndenda gukorwo ndi mundu wi maundu maingi. Oho Wanjiru nikitie ritana kuri aciari na kamoria mahe ciana ciao kanya ga gwicagurira kothiria marenda gwika na njaririe muciari wi hau urenda ku force kana aciarira maforcaga ciana cio ciike kosi itarenda reke mwaneke kosi iria arenda tondu at the end of the day ona wa muforce ri ndari korwo ngoro-ini ya ngoro yake ndiri korwo hau kugu kava mwana areko ethurire kiria arenda gwika kana ni umakanika kana ni gugutwarithia matika ni wega muciari areke mwana eke kiria arenda na haria ngoro yake iri. Otoria mieke ya mawira makwa ndikwethiete gikundiraga uguo noguo andu no mathiete makiingiranagia na mawira mekuranire Wanjiru wa Mwangangi ari kionereria na tondu mabataro mario kuona no marathi makiongererekaga wira ni wira na wira urutagwo mwiruti ngiribotera Njata TV kuma Ikino kaunti ya Kiambu njitagwo Nancy Muthoni.